ati aria angi makiuga gutire mai ino thukuru nimebangite nawe ndirakuria hihi ni wibangite ndina mwalimu Bakari haha na arutwo ake mwalimu Bakari nitukiambe tukumenye na tumenye thukuru ino mwibangite wega uri hihi mwamenyeire maundu mayaku njitagwo mwalimu Abbas Bakari na ni deputy head teacher guku Jobe Primary School mwana wa Kikuyu Kiambu Karai na guku ni area ikoragwo na riũa muno na ni tukoretwo tugithinika muno thukuru for some time tugikuwa mai kuma mĩciĩ-inĩ ya guthambia irathi ma kunyua ma gwĩthamba tukoretwo na thina mwingi muno twanjie hau nie hindi no ndathomaga ri twakorwo na gathuku ka irio na gathuku ka mai na gathuku ka muhu guku gwaku maundu mau urauga aca tani twambe tumenye inyuĩ mwamenyeire thiri ya kwĩtahiria mai atia mai mambura ni tukiuge no Ngai na area ino itu twina space njega na irathi cina rufu njega na ni tukore thina ni ku harvest mai mau ni twakaga tutangi tungi twa tunyungu twa thimindago hanini na tu ni twari na challenges tondu ni twatukaga na mai ringi tugakora mothe mathirite ni twagicokire tugidonatirwo matangi ma plastic ta meri ni andu metagwo Plan International no mau matiaiganire capacity ya thukuru ina ciana kwi 400 na mbura yukaga rita rimwe mwaka riu maria mai tuonaga halfway through ugakora ni mathirire no riu no twacokire tugiandikira andu various non-government organizations na amwe ni maetekirire gututeithia especially KRA na magiuka na project inene muno to mai maika kinyagio na cioro ni matuthondekeire no horo wa utheru ugigacira biu thukuru-ini hau ha mai niho muthenya wa muthi ndenda tukorwo tukirora nigetha uranjira turarora utheru na tugacoka tukarora irio ni twanjie haria ha utheru mbere ya mwambiriirie gukorwo mukigethera mai manyu ri hihi ni mwakoragwo na ciana ndigukenda gukigweta television-ini ciathiaga uguo ndagika kirehe muno na ni affectaga githomo muno tondu ni gwakaga hati ungiagire muthenya kwina ciana igire ndwaru cases cia kurwara nda kaigwa ni karatahika murutwe na ringi gathi kure gakarorwa gakorwo ni thina wana gakorwo gathire gwiteithia kauma na germs iria cia kuria na inyuĩ kuma hindi no mwekire maundu maya ri hihi kwi maundu inyuĩ mwabatarikire gwika tondu muthenya wa muthi urerorera thukuru yao tokoretwo ra uthina-ini hihi he kaundu inyuĩ mwabatarire gwika nigetha na inyuĩ mugikorwo mukiingĩrio project-ini ta ino ya KRA muno guku Kiambu tugaga urutagwo mwiruti na ithuĩ ni twegeririe ni twatwikire ni tukwamba turute kigina kiigana ona nigetha nake ndona one commitment itu ya undu uyu kwoguo ri aciari na well wishers na local community ni twekire kaharambi na tukihota guungania makiria ma 100 ria twendi kwoguo ndona ni atuheire kwi maita 10 maecio kwoguo ni twari na kindu 1.3 million na nicio ciekire project ino ya gututeithia iguru wa mai maya na utheru ingirora matangi manyu guku ri ni ati manjitie o kuria irathi-ini hena itangi rimwe uranjira ria gwithambira hihi utiganu uria wa mai maria ma gwithamba na utiganu wa maya twi mugunda mama mugunda ni mundenda twariririe muno tutabarira-ini no tukorwo tukienda kwihunia na uranjira haha niho tukwihunirie ni twanjie kuria mai maria utiganu urokira utiganu uroka mai maya mothe tu harvestaga from the roof ya nyumba citu itukaga miberethi ino gutters cia kurehe mai mainly maria ma kunywa moimite gata-ini no ria iyo raitangirire na overflow yayo ri ni mokaga he baibu igerete underground igoka kinyagia the farm pond keri ni kuri mutaro ukite kuma mwena uria no uyu igaikurukia kiguo now the floods mai magutherera on the ground ni matemeirwo mutaro uyu rawona haha magoka makaingira haha ni masiftago ni tahe na tutangi twiri ka deposition hau ningi ka deposition engi igatiga giko kiria ki hau na makahota kuingira matire na tiri maraingira mai ti matheru ma kunywa no matire na tiri na maracungirwo haria uguo mai ma ni mogwenda tukorwo tukiaririria na no nyende kumenya farm pod ino yanyu hihi igana atia na ni muhunagia tondu ha ndirakiura kinjira ati guku no ku murutaga itunguru cianyu no ku murutaga kingi nyeni ndi ngwenda tuciariririe riu haha ri farm ino ina capacity ya 72,000 liters
nä 72 cubic meters na design yayo nä tofauti nä gitä two igå nä å ndå wa nä collectaga maä marĩa maroira onayo ĩna gutters atĩ o kũu maĩ maraikio nakuo onayo ndĩtigĩtwo na thutha. Kerĩ nĩ ũndũ wa security ya ciana nĩ njirigĩre na ĩgatigwo kamũrango karĩa tũhingũraga under supervision ya mwarimũ o rĩrĩa tũreka farming. Kwoguo nĩ kũhotaga tũkiuge to a large extent nĩ hotaga gũtũhũnia. Hotaga kũmũhũnia. Mwĩkaga atĩa hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũkoragwo mũkĩoya nĩgetha maĩ marĩa marauma kũrĩa rĩ matigagĩũke mahũthĩrwo ũru haha hihi mũmahũthĩra na njĩra ta ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ arimũ arĩa me in charge allocated area ĩno na Young Farmers Club ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ waya mũrona haha nĩyo Young Farmers Club na nĩ moĩ mũtaratara ũyũ wothe. Ithuĩ gũka haha rĩngĩ no kũhingũra tũhingũraga na kũruta implement ici no nĩ moĩ ũrĩa wothe mekaga gũitĩrĩria maĩ kũrĩmĩra nĩo tũkorwo tũtigĩire. Bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ na nĩho ndĩrenda tũrore mũno we ndĩrona arutwo aku nĩ ũramathomithia atĩ ũrĩmi wĩna bata no ũrĩmi ũkoragwo ũkĩoneka ta wa andũ arĩa akũrũ. Nĩ ona ningĩ ta mũrĩmi andũ manjĩraga mũndũ no wĩra ũngĩ wagire ndũngĩruta kawĩra kangĩ kegega wĩkĩre thuti iria wĩkĩraga rute kawĩra kangĩ. Haha inyuĩ nĩ atĩa nĩ ũtiganu ũrĩkũ muonete arutwo arĩa mũkoragwo nao gũkũ rĩrĩa marathiĩ kũrĩa nja na makahota gũkorwo kinya magĩthiĩ kũrĩma na mwĩora njĩra nĩmo managers anene mathiĩte makaumĩrĩra wega? Haha rĩ anga gũtirĩ kĩndũ kĩratigia ta ũrĩmi na rĩu wa gĩkomacio ta ũyũ ti ũrĩa twarĩmaga mbembe na mboco tu icio rĩngĩ ci thĩna na ciarĩmagwo nĩ ũndũ wa mbura atĩ gũtuĩka mbura yoira ikahandwo ikakũra bas thutha wa hau hatirĩ ũndũ mũngĩka. Rĩu nĩ twamenyire thiri ĩno ya kũ-harvest maĩ atĩ ona hĩndĩ ĩyo kũroira tũtirĩmaga tũtihandaga indo icio twetagĩrĩra mbura yathira na itangĩrĩrĩra yagĩa maĩ. Rĩu ona kwĩna riũa nĩguo tũrĩmaga ta rĩu nĩ ũrona riũa rĩa January na ithuĩ twĩ ready twetereire mbembe ici ciehere na nĩ ũrona nĩ twagetha itũngũrũ rĩu tũkũrekia nyeni cia mĩthemba managu ciothe spinach cabbage na thũkũma. Mwalimu wangenia mũno nĩ gũkorwo atĩ inyuĩ nĩ mũrebanga wega mũno tondũ maĩ mũtikĩrĩ namo na nĩmo maya na no nyende warĩrie mũndũ hihi kana mũndũ wĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru kana hihi mũndũ wĩriragĩria gũkorwo na mũradi ta ũyũ no ndarĩ amenya akwanjia ha. Inyuĩ mũranjĩra mwanjirie handũ hamwe akwanjia ha na kũunja rĩu nĩ mokire ndona nao magĩtwĩra ithuĩ tũcokanĩrĩrie na twethe kĩndũ kĩnyinyi nĩgetha magĩtũteithie. Kwoguo haha haku interact na andũ angĩ other stakeholders ta non-governmentals nĩ marĩ kũndũ kũingĩ mũno mangĩteithia bora mũma identify na mũgama consult. Mwalimu niĩ nĩ ngwĩthitanga niĩ ngĩthoma rĩ ti hĩndĩ ndanjia manegene ndarĩ mũnegeni kĩrathi nĩ kaba njarie ma na hĩndĩ ĩno ndanegena rĩ ndaheagwo ihera rĩa gũthiĩ kũrĩma niĩ korwo ndarĩ wa kũmena ũrĩmi ingĩaũmeneire hau. Hihi inyuĩ na inyuĩ noguo mwĩkaga ma? Acha ĩyo tũtihũthagĩra ta punishment atĩ ũndũ ũngĩtuĩka mwana anegena kana ehia ũkamuonia ũgũthiĩ gũcimba harĩa kana ũgũthiĩ kũrĩmĩra icigo mĩmera igana ũna ona twamĩkonyaga mũno ĩkũrehe mbica exactly ĩkũrehe mbica njũru mũno. Rĩu ĩno mokaga makeneire tondũ thutha wa kwendia indo ici harĩ o ũrĩa nao mateithĩkaga he kanyamũ maikagĩrio na gũtwarwo cũ maranjĩra nĩ matwaragwo cũ nĩone na gathabuni na tũndũ ta tũu nĩ makenagĩra mũno magakenera na makona ũguo wothe mareka umanaga na ũrĩmi ũyũ. Nũngĩkorwo nĩ makenagĩra rĩ tũtigĩthiĩ kuona ithuĩ tũgĩtinda haha maĩ-inĩ sawa atĩ spinach ĩno tũramĩka atĩa nĩkĩ kũrĩa wega kũrĩa wega gũthiĩ atĩa ĩrĩe gakima na nĩ ũndũ woguo rĩ atĩ gũkũ nĩkũ Jode Primary School ithuĩ na ithuĩ tũrĩa Class 6 nĩ kũrĩ Young Farmers gũkũ nĩ wa nĩ inyuĩ na nĩ twakena mũno na ithuĩ twĩtaga atĩa Kameme TV mũtheri wa rũrĩrĩ kũrĩma twakuoya icembe na nĩ ũrakĩonera atĩ gũkũ nĩkuo tũkĩte gũkenera ũrĩmi tũgakena na mbeũ njĩthĩ tũkamenya atĩ kũrĩma to kuoya icembe na onawe ũngĩkorwo no wende gũkĩrĩma ũrĩmi ta ũyũ ũkorwo ũkĩgethera maĩ maku ũkorwo ũkĩmahũthĩra wega tũkĩaranĩrie kinya na thukuru ta ĩno tondũ nĩ wakĩrwo nĩ mwarimũ atĩ
gutire withwaga igoti. Ni njitagwo Magiriire FM Murimi Digital. Tuthie na mbere na kunyitanira tabarira-ini ino na wone ma no tukugacira urimi-ini witu. Na muthenya wa umuthi nikio uge witu wa Kayu turakwira niguo kwihunia muthitho wa irio bururi-ini no muhaka twambe tukorwo na muthitho muiganu wa maai.